Nitwakugoshana nitwaguteaga turume ka uthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo niguo twahoya. Amen. Ikarai thi. Thank you. God bless you. Mwathani agocwo. Muriega. Wikariwa karia kare hang'ang'aragu ya thaa thita niko karinja. Ino cio ngimwe ndugetikire makuhotwo ni ng'aragu. Ndugetikire kuhotwo ni toro. Bwana Yesu apewe sifa. Jetagwo Ann Wanjiru wa muhoro na ndemuhonoku Jesu ni mwathani ni ajekete wega na akajeruhiria hinya na ninyonete otugi na wehokeku wa Ngai ni tondu haha kinyete ndingicono kwa kuga tiga ni mwathani nie ndingikinyete haha kinyete. Praise the name of the Lord. Ninyonete hotani wa Ngai na njira ya magegania ati ono muthe mungijiguithia gutire matuine nie no nguthie. Praise the name of the Lord. Ona mungijiguithia ati me I know. Please give me something here nigetha ndikahume muno. Ona mungijiguithia ati I know there is a God in heaven who answers prayers. Ni kuri Ngai matuine ucokagia mahoya. Nijukire na muthuru wakwa haha na ningumuria ageithia tuguo. Amen. Maita maingĩ maria njukaga ndenyika ucio niwe wakwa. Amen. Na kairitu kari hau uguo, please wave the church mom. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. We thank God for the day today that the Lord is speaking to us. Ngai wito aratwareria uhoro wa kweruhia kiriko gitu nake, renewing our covenant with our Father, going back to the Lord, going back to the first love, going back to the first calling, reconsidering our righteousness with our Maker, reconsidering the attitude of our minds according to the purpose of God. Praise the name of the Lord. Jeremiah, in the book of Jeremiah chapter 1, the time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. And today the Lord is making a new covenant with the house of Karatina Parish, with the house of so and so, with your heart, because his time has come that he wants to reunite you back to his love. He wants to reveal and he wants to come back to the terms of the covenant that you entered into with your Maker. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It will not be like the covenant I made with their forefathers. Why? When I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant. Nitodo ne maunire, nitodo ne magaradire, nitodo ne magaradire kireko giakwa nao. I want to renew the terms. I want to bring them back to me. And I want them to reconsider their ways and come back to me. Because they broke it. This is the covenant that I'll make with the house of Israel. After that time, declares the Lord, I will put my law in their minds and write it on their hearts. Hallelujah. Gwiciragia uhoro wa muthenya uria ndahonokire. Ndahonokire ndikaire na hindi ria ndahonokire ni oe cukuru ona matiaki oe uhoro uhonokio guo muno. Ni ndi andu aria maheirwo ciumia makiheo mieri makiheo miaka. And I remember my dad, my own father, walked with me the journey until I got through salvation. My dad nada akihonokete kwa hida inene heteo.
no nĩ anyitire ta kana akĩmenya nĩ egũkindĩra kĩrĩa Ngai ahanda thĩinĩ wakwa agĩtwarana nani. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa nginya ndonaga gũkinya gathigiriri-inĩ ndoragana ndĩ mũragani. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa itoĩ atĩ ona no nyue maĩ itahoete. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ kĩrĩko gĩakwa na Ngai kĩa atĩ nĩ ndarekerwo mehia kĩarĩ so fresh and so new. I was very fresh in what I agreed with my maker. I will walk with you as my child. Nidatigana na nduma, nidatigana na mushukani, nidatigana na mehia, ndikiarĩrio nĩ mũndũrũme nĩ ndaimono. Praise the name of the Lord. It was so fresh in me. No, most of us, that is the way we are. Mũndũ ahonoka akoragwo na mĩaki mũno na mĩto mĩingĩ na gũikara wĩiguĩte ũkĩmenyaga maya nĩ mehia, ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩire nĩ kũgerera. But along the way ũkagĩa na maũndũ maingĩ mũno, ngoro ĩrĩa ĩrarĩ na maathani ma Ngai, ngoro ĩrĩa ĩraiyũrĩte kiugo kĩa Ngai, ngoro ĩrĩa ĩraiyũrĩte nyĩmbo cia kũgoca, ũkamenya wĩra ta ũyũ. Hallelujah. Ukambĩrĩria mĩhang'o, ngoro yaku ĩkaiyũra maũndũ, meciria maku makaiyũra maũndũ, and the Lord is saying, you broke the covenant that I agreed with you, and I'm come down that I may renew it by writing the laws in your hearts. Hallelujah. Arenda kwandĩka watho wake ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũtikagarare kĩrĩko gitũ nake rĩngĩ, nĩgetha tũtikanariganĩrwo nĩ harĩa tũrutĩte, nĩgetha tũtikanariganĩrwo nĩ irĩko iria twarĩkanĩire na Ngai. Praise the name of the Lord. Mwathani witũ roho ũgoci. Amen. The Lord wants us to go back to him. Agĩtwĩkĩra hinya mwerũ, agĩtwĩkĩra nyama cia kũmũgoca, agĩtũhe mahĩndĩ marũmu ma kũmũgoca. Handũ ha kũmũgoca tũthiũrũrũkaga na kũu nja tũkĩgocaga andũ, tũkĩgocaga maũndũ, tũkĩgocaga iũndũ. The Lord wants us to go back to him. Na ndĩkĩararia na mũnabii Ezekia akĩmũtwara gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ. Gũtirĩ mahĩndĩ makoragwo matarĩ magĩa nyama, ihĩndĩ rĩothe rĩambagĩrĩria na nyama. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩakorwo handũ hatarĩ hakorwo na nyama. Ũguo mahĩndĩ maya, one time, long time ago, they were once some flesh. No nĩ macokire magĩkinya gĩtuamba-inĩ makĩũma na magĩtuĩka kĩndũ gĩtangĩhũthĩka. Ũguo noguo rĩmwe twarĩ na mũthĩ ũyũ Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, kwĩna mahĩndĩ momũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ndĩrenda kũrathĩra magĩe na muoyo rĩngĩ, ndĩrenda kũwohereria roho wakwa maiyũrio na roho rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai akĩũria Ezekieli atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ no matũre muoyo? Ũmũthĩ ndĩrenda ũrore kĩhiko gĩaku, wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ rĩ no gĩcoke muoyo. Ndĩrenda ũrore biacara ĩyo yaku, wĩyũrie atĩrĩrĩ, biacara ĩno rĩ no ĩcoke muoyo. Ndĩrenda ũrore district ĩyo ũthiaga, wĩyũrie atĩrĩrĩ, district ĩno rĩ no ĩcoke muoyo rĩngĩ. Ndĩrenda ũrore congregation ya Karatina, ũrie atĩrĩrĩ, congregation ĩno rĩ no ĩcoke muoyo rĩngĩ. And the Lord is saying, we nowe owe. The Lord answered Ezekiel, akĩmwĩra we no. Ezekiel agĩcokeria Ngai akĩmwĩra, we mũrũ wa Ngai, nowe owe whether these bones can live. Nake Mwathani akĩmũcokeria akĩmwĩra, nĩngwenda ũrathĩre mahĩndĩ maya. Ĩra ũcio mũriganĩtie, rathĩra mahĩndĩ macio. Mũrore wega mwĩre, rathĩra mahĩndĩ maya. Rathĩra mahĩndĩ maya marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rathĩra mahĩndĩ maya marĩ kuoya-inĩ ĩno. Rathĩra mahĩndĩ marĩa marĩ ngirũndi-inĩ ĩno. Rathĩra mahĩndĩ marĩa marĩ district-inĩ ĩno. Rathĩra mahĩndĩ macio marĩ mũciĩ gwaku. There is hope
there can be life again. Praise the name of the Lord. Kwina kirigiriro Ngai niokite nigetha mucii waku urugame ringi. Ngai niokite nigetha muturire waku urugame ringi. Ngai niokite nigetha ngoro yaku igie na muoyo ringi. Doesn't matter how dry you are. Gutira makani uria umite. Gutira makani uria akaunti yaku yumite. Gutira makani uria wabici yaku yumite. Gutira makani uria ngoro yaku yumite. Ngai witu ni arotho kiugo kia umuthi gia kwerohia ireko citu nake nigetha tucoke muoyo ringi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. The book of Ezekiel chapter 31. Sorry, Ezekiel chapter 11. Ezekiel chapter 11 verse 17 to 20. The Bible says, therefore, this is what the sovereign Lord says. I will gather you from the nations and bring you back from the countries where you have been scattered. And I will give you back the land of Israel again. They will return to it and remove all its vile images and detestable idols. I will give them in an undivided heart and put a new spirit in them. I will remove from their heart of stone and give them a heart of flesh. Then they will follow my decrees and be careful to keep my laws. They will be my people and I will be their God. But as for those whose hearts are devoted to their vile images and detestable idols, I will bring down on their own heads what they have done, declares the sovereign Lord. Praise the name of the Lord. Ate mwathani ni agutuehereria ngoro ino yumite ta ihiga, atuhe ngoro ina nyama, ngoro hejeku, ngoro ndumbetheku, nigetha twetekere kuyokia riri wa mwathani ringi, nigetha twetekere guthie na utheri wa Ngai ringi. It is not about our strength, it is about the strength that the Lord has put in us. Tihinya wito, ona ti umenyo wito, ona ti unoru wito, no ni uria Ngai arenda kurekanira na ithuĩ muthenya wa umuthi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wani wewe muturire ule ukoretwo ukigerera na Ngai. Wani wewe ngoro yaku maundu maria maiyurite. Amwe tukoragwo guku tukigosha Ngai. Ona ni turatungata Ngai at whatever capacity. No ngoro-ini citu watho wa Ngai waumagarire tene na tukikirira watho witu. Ngai witu oiga atiriri, I want to remove your own decrees and put my decrees that you may follow my laws. Na tutingihota gukenia Ngai, tutingihota gutungata Ngai na umenyo wa ngoro citu. Ira ucio ngi umenyo waku ni wa tuhu maitho-ini ma Ngai. Ona ugi waku, ona githomo giaku, ona uthaka waku, ona utonga waku, yokia Ngai icio ciothe akoragwo nacio. In his own store, he shall make them available for you. Let us go back to the Lord. Rekei tucokerere Ngai. Ngai witu akuheire gikiheo muru wa ithe witu gia gutugiria Ngai, gia kugocaga Ngai. No watura wigocaga, watura ugocaga onene waku, watura ugocaga umenyo waku. The Lord is saying, I am going to remove those vile images and detestable idols that I put my laws in their hearts. Nigwekera watho hakwa ngoro-ini ciao, nigetha mamenye undu matangihingicwo ati nie ni Ngai wao, and they are my people. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Weohoranie maita maya turathie maithurano. Please stop making covenants with men. Make your covenant with God. Tigai gwetukania na ireko cia siasa, wenyitithanie na ireko cia mwathani. He is Alpha and Omega. He knows the beginning and the end of it all.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lekei tutiga kuyohania no menyo witu. Lekei tucokerere Ngai. Na okolo wale mwega muno ne watungataga. No woka karatina. Okemenya ne kore fashoni. Okemenya ne kothiagwo miogithi. Okemenya ne gwekagwo maoto na yoto. My dear sister, this is just a dry bone that the Lord is concerned with today to give it life again. This is just a dry bone in your ministry of singing, in your ministry of intercessory, in your ministry of giving. The Lord is interested to give it life again. Consider the covenant you did with God on his altar. Muthuri oyo utaneciria gweka maria urabanga gweka mucii waku, utaneciria kugegia andu na divorce certificate. My dear brother, consider the certificate you signed in your heart with God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. When the Lord is doing this, gaida gikala nyobere duira. Na nigetha Ngai eroie kiriko giaku nake, no kinya twambe tutherie matohoho, tutherie yondo na njuko na meciria moru, the renewing of our minds. Hallelujah. The Lord is saying, be ye not conformed to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your minds. Lekei tueroie meciria maitu, tueroie merireria maitu, tueroie ireko cito na Ngai, that we may be transformed to his own righteousness. Praise the name of the Lord. Totire hende tukona muoyo tutitikanetie maundu ma muuro wa riua. Mwiri na kwenda kwaguo nigatigwo guku thi, nikathia tigiti wa iguru ni thakame ya Jesu. Mwiri na kwenda kwaguo wa Jesu nikathia kwa Ngai, tigiti wa iguru ni thakame ya Jesu. You need to come and renew your covenant with your maker. Todo ni ndatwarirwo ne mami na tauro akinjoera mehetwa ona dimiwe. Hello. Ogwo ndukoigaga ate ni ndi sawa ni ndabatithirio. Wabatithirio atia? Ona ndui kana wabatithirio we moiro kana we mwero onyitetwo. No, you don't know. Come and renew your covenant with your maker. Orie kindo oe, uborage kindo oe, waragio do oe. You need the laws of your maker in your heart. Hello. Bwana asifiwe sana. Amwe aitu tutorete tokete kanitha tari kawaida goka kanitha titigiti ya matuine, tigiti wa iguru ni thakame ya Jesu na ndige cirio horo wa tigiti wa matuine ni guthambio na thakame ya Jesu. There is nothing but the blood of Jesus. Nothing whatsoever. It is not about money. Thank you todo no agorire TV. Thank you todo no agorire ite. No tigiti wa matuine ni thakame ya Jesu na ndige. Oh yes. Kwenyitithania rĩngĩ na Ngai ti kũgũra ite. Kwenyitithania rĩngĩ na Ngai ti kũruta. Kwenyitithania rĩngĩ na Ngai ti kũingĩra ikundi. Kwenyitithania rĩngĩ na Ngai nĩ kũiyũria thakame ya gatũrũme. Nĩ kũiyũkia thakame ya gatũrũme. Nĩ gwĩtĩkĩra gũthambio nĩ Jesu. Nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra Mwathani. Niĩ nĩ ngwenda kwenyitithania nawe rĩngĩ. I want to be renewed both in mind and soul for your own. Praise the name of the Lord. The book of Ephesians
The book of Ephesians chapter 4 verse 22. The Bible says you are taught with regards to your former ways of life to put off your old self, which is being corrupted by its own deceitful desires, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be like God in the righteousness and holiness. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goshi. Ni ukwenda origanirwo ni nguo nguru, ni ukwenda origanirwo ni muturire mukuru, ni ukwenda origanirwo ni mehia wekaga, ni ukwenda orekie nguo ya mehia, nguo ya gicambio, nguo ya giconoko, iyo yatumire otige gutungata, iyo yatumire oteanirie kiheo kia Ngai iguru riaku, iyo yatumire othenge otigire andu gikundi kia praise and worship, iyo yatumire otige gikundi kiu kia ngiroti. Put off that old garment and put on the new armor of God. Ekera nguo njerũ ya renewing of your mind, renewing of your covenant. Motiatetwo na gikundi, motiatetwo na karatina, motiatetwo na ngiroti, wetetwo we wika. Hallelujah. Mwathani akumereire we wika, Mwathani akwareirie we wika. Ona endelea wokagira thaa kenda kuhoya, mutiokagira na muthuri guo, mutiokagira na mutumia waku, ati tondu riu mutiaranageria nduhoyaga. My sister, renew your covenant with your maker. Eroya kiriko kiria mwari nakio na Ngai. Eroya ciugo iria mwaranirie na Mwathani muthenya wa umuthi. Amwe itu ni tuhetwo iheo guku, no ni ciakomire ni tondu wa 1 2 3 that we went through. Ni tondu wa miario twaiguire, ni tondu wa giconoko twaigereirwo, ni tondu wa kweherio tweheririo kamiti-ini. My sister and my brother, today the Lord is speaking to you that a time has come. I want to make a new covenant with you. The Lord is saying, I want to make a new covenant with you. And He is willing just to take you the way you are. Arenda gukuoya na giconoko kiu, arenda gukuiyukia ringi oguo hana, oguo andu makuhi, no riganirwo ni maria mahitukite. Ona andu mangiaria reke marie, they have nothing else to talk about. Move forward. Move forward with your maker. That is your history. Na gutire mundu tari history. Ona Jesu we mwene, he had a history. Praise the name of the Lord. Mwathani witu aroheo goshi. I don't know what is running in your mind this afternoon. Ndiye kiria kiragerera meciria-ini maku. Hindi ria Mwathani aroiga ni ngwenda kweruhia irikaniro ciakwa nawe, ni ngwenda unjokerere, ni ngwenda ucoke utungata-ini wakwa, ni ngwenda ucoke kigongona-ini giakwa, ni ngwenda ucoke ritana-ini riakwa riria ndagwetire riria wahenjekete, hindi ria utari na uhoti, hindi ria wari ndwari-ini ahana utuko munene. I called you and you said yes, Lord. No ugicoka ukigia na indo ukiriganirwo ni kiriko kiria warikanire nanie. The Lord is calling you back. Amwe tuhoyaga tuheo wira ni Ngai, no hindi ria twaheo wira gukaira Jehova Ngai wa de murwaru ega na riria norio nguririka na riria njiganĩire na maũndũ ndingĩmũririkana. Mwathani nĩ arenda tũmũririkane rĩngĩ na tũmũnengere ngoro citũ na tũmũtungatĩre na kwerũhio kwa ngoro citũ. Na rekei tuone ta tutikone ta tũrĩ atheru na tutikone ta tũkinyanĩrĩte mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ atũthuthuretie. Ngai nĩ athuthurĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa karatina na akona nĩ twagĩrĩire nĩ kwerũhia irĩko citũ nake. Ngai nĩ athuthurĩtie kanitha ũyũ wa karatina
na kona ne tuogereire ne kweroia ngoro citũ nake. Ngai witũ aroiga atĩrĩrĩ, njokereroi na niĩ nĩ ngũmũcokerera na nĩ ngũmũthengia na mehia, ona angĩkorwo mwĩtukanĩtie mũkahana gakarakũ, nĩ ngũmwerũhia mũhane ta ira. He is that merciful. Ngai witũ arĩ na tha cia gũtũcokereria ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ arenda tũcokererie ngoro citũ na kũrĩ we. No ũkorwo ũrarũa na mbara itarĩ ciaku, nĩ kĩrĩko gĩaku na Ngai ũriganĩirwo. No ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ wa nduma, ũrona ũtumanĩirwo. And my sister, it is not a matter of telling God, Baba ririkana wega rĩrĩa mwagiani. Rũgamai na magũrũ manyu. Kufutuko haketa mũrathime, we mwene twanogire. Tugata neto tugataga no mwathani aroiga atĩrĩrĩ, nĩngwenda kwerũhia kĩrĩko gĩakwa na andũ akwa, nĩngwenda kwerũhia kĩrĩko gĩakwa na nyũmba ĩno ya Isiraeli, na ti ũrĩa ndarekanĩire na maithe mao. I want to renew it and make sure that my law is in their heart. Nĩmekũmenya ũndũ matangĩhĩngĩcwo, nĩmekũmenya ũndũ matangĩhĩngĩcithania na mahinya make. I want them to know me with the power of my resurrection. Ngai witũ nĩ arenda tũmũmenye. No mũthĩ nĩngwenda twĩke ũndũ ũtarĩ wa kawaida. I know it is a covenant Sunday, and I want us to purpose to renew our covenant with our Maker. I want us to purpose to renew our calling with our Maker, to rededicate ourselves back to the Lord. Ona ũkorwo wĩ mũhonoku kana ũkorwo ndũrĩ mũhonoku, no nĩngwenda twerũhie irĩko citũ na Ngai. No kĩigua Ngai nĩ arakũrathima ũrute kĩheo gĩa kwerũhia kĩrĩko gĩaku na Ngai. You can put it in that envelope. You can put it in that envelope. Na nĩtũkũhoya nawe hamwe. We shall pray together that the Lord may renew our covenant, that the Lord may reconsider us once again, that the Lord may have mercy to bring us back to his mercies again. Onanie ndanekora nyiheirwo nĩ wega wa Ngai, na ngĩkorwo na itarĩ na hinya wa kũhunjia, na ngĩkorwo na itarĩ na hinya wa kũhoya. I am among the people that the Lord is calling back today to renew his covenant. Gĩtuamba gĩkĩ gĩa Karatina, Ngai witũ nĩ akorereirie mahĩndĩ momũ, na nĩ arenda ũmũthĩ ũyũ macoke muoyo. Aroiga atĩrĩrĩ, that valley of dry bones is the house of Israel. Reke ndĩmũthomere ũrĩa maandĩko moigĩte. Therefore, then he said, Son of man, these bones are the whole house of Israel. They say our bones are dried up and our hope is gone, we are cut off. Therefore prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says, O my people, I am going to open your graves and bring you back and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Then you, my people, will know that I am the Lord when I open your graves and bring you up from them. I will put my spirit in you and you will live, and I will settle you in your own land.
then you know that I, the Lord, have spoken and I have done it, declares the Lord. Praise the name of the Lord. Nietini ntiroiga ni mwathani uroiga ati ni akuhingura kaburi iria ciothe mbirira iria ciothe komete mahiti momo na ni eguciiriukia ringi ni ekuhuiriria mihomo ni ekuhuiriria muoyo no ukorwo kaburi yaku imwe ni biacara iyo yaku no ukorwo kaburi imwe yaku ni fellowship ino waremirwo niyo. I want to tell you the Lord is speaking a new word to you this morning over your marriage, over your life, over your heart, over that situation, over that rancors you have in the family, over that dispute you have with your marriage. The Lord is speaking life again today. Ngai witũ nĩ arenda kwaria muoyo rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda mwathani erohie kĩrĩko gĩaku nake, oya guoko gwaku na igũrũ. Na ũngĩkorwo wĩna bahasha ũngĩhota gwĩkĩra kĩheo gĩa kwerũhia kĩrĩko gĩaku na Ngai, just lift it up. Jesumbo darafa wakwa reunete gerera hikere mwathani wakwa onaigema fafanego ko. Angĩkorwo nĩ ũrenda bahasha oya guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda bahasha, ushers are here, they'll give you the envelope. And this one you're not giving to me, you are giving to the whole, you are giving it to renew your covenant with God. This is not to the preacher, this is not to the minister, this is as your thanksgiving, as a commitment to renew your covenant with your Maker. Ishishia gokode getomi niete getoka wekira keo ke woe bahasha na igoro oya tu na igoro toke na nego
Ukaturĩkanĩre nawe rĩngĩ Baba. Nĩngwenda mũno ũtonye thĩ-inĩ tũone Gwĩthondekera. no rĩu ndikwenda Ũrũgame nja. mathĩna macio manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe. I hope we are all settled now. Just lift up that envelope. No na angĩkorwo tũrĩ na bahasha ya moko maku na igũrũ kana guoko gwaku na igũrũ. Reke tũkaĩre Mwathani na twĩtĩkie ngoro-inĩ citũ atĩ nĩekwerũhia irĩko citũ nake rĩngĩ. Nĩekwerũhia mũtũrĩre ũyũ witũ rĩngĩ nake. Nĩekwerũhia ngoro citũ rĩngĩ nake. Nĩekwerũhia mĩtũrĩre itũ rĩngĩ. Nĩekwerũhia mĩthiĩre itũ rĩngĩ. Nĩ tondũ etagwo Ngai na ndatĩagĩra maũthĩ. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we waragia kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku nĩ muoyo ngoro-inĩ citũ. Kiugo gĩaku gĩtũũraga tene na tene. Nĩ wega Baba nĩ tondũ nĩ waria kiugo gĩaku igũrũ ritũ. Mwathani nĩ watwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkwenda tũcoke muoyo. Nĩ ũkwenda tũgũcokerere Baba. Nĩ ũkwenda ngoro citũ igũcokerere. Nĩ ũkwenda meciria maitũ magũcokerere. Na rĩu Baba twambararia kĩheo gĩkĩ na kũrĩ we. Tuoya moko maitũ na igũrũ na kũrĩ we Ngai. As a sign of surrender, that Father we are desiring that you renew your covenant with us. Renew our minds, Jehovah God. Pour out your spirit upon us, Jehovah, that we may walk in your ways, that we may walk in your righteousness, that your law may be written in our hearts, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, our Father. Ngai witũ mwega na mũtugi, iokia kĩheo gĩkĩ twambararĩtie na kũrĩ we. Baba gĩtuĩke Mwathani, our commitment to you, Jehovah, that we want to be renewed. We want to be associated again to your love. We want, Father, to be renewed, Jehovah God, in our ways of thinking, in our character, Jehovah, in our service to you, in every area of our life, in our marriages, in our businesses, in our areas of work. Father, renew us. Father, renew us. Renew us, oh God. Nigetha athuri macokano na atumia ho. Nigetha aciari macokano na ciana ciao. Nigetha arĩ na ariũ a ithe witũ Ngai macokanĩrĩre magũtungate matarĩ na ũcuuke. Ngai witũ erũhia kĩrĩko gitũ nawe. Nigetha tũhote gũgũtungatĩra. Nigetha deacons na deaconesses mahote gũgũtungatĩra. Erũhia irĩko ciao nawe Ngai. Nigetha athuri aya a kanitha Baba magũtungate na ũrũmwe. Erũhia irĩko ciao nawe Ngai. Nigetha Ngai witũ aya mokĩte kanitha Baba matuĩte matua wa magũtwarana nawe. Erũhia irĩko ciao nawe Ngai. Aya moete moko mao na igũrũ. Ngai witũ erũhia irĩko ciao nawe. Moya moko mao na igũrũ as a sign of surrender that God, we are ready to be renewed of thee. We are ready to be transformed of thee, Abba Father. And there shall be newness in our service. There shall be newness in this parish. There shall be newness in our personal lives. There shall be newness in our fellowships. In Jesus' mighty name. Lord Almighty, honia Mwathani ngoro citũ. Honia ngoro citũ Baba. Imwe ciana turithio ikaremwo nĩ gũgũtungata. Imwe ciana turithio nginya igakũgarũrũka. Amwe nĩ twaturithirio nginya tũkĩaga kumbũra rĩngĩ atĩ tũrĩ ahonoki. Father, renew us again. Father, touch us one more time. Touch us one more time, oh God. Touch us one more time, Abba Father. Nigetha mĩrango ĩhingũke. Baba twerũhie rĩngĩ. Twerũhie rĩngĩ Mwathani.
kuria twanangirwo ni mucukani, kuria baba ithima citũ ciahũire. Oh Jehovah God, revive us one more time. Revive us one more time. In Jesus' mighty name. Tuhutie rĩngĩ Mwathani nigetha tuhote gugutungatira. Tuhutie rĩngĩ Baba nigetha tuhote gukugosha. Tuhutie rĩngĩ Mwathani nigetha kiriko kiria tuoire na mehĩtwa ĩrĩa twehĩtire Ngai. Baba ũgĩtũhonokia tukiuga nĩ twatigana na maũndũ mothe ma nduma, tutiuga nĩ kwatigana na maũndũ mothe ma mũcukani. Tũteithie kwĩohora rĩu, tũteithie kwĩohora rĩu, tũteithie kuohorithia nginya rũrĩmĩ rwitũ, tũteithie kuohorithia magũrũ maitũ, kuohorithia moko maitũ, kuohorithia maitho maitũ. Jehova tuhote gũgũcũthĩrĩria. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Amen. Now just remain standing. Just remain standing. Tiga kunoga angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ. No korwo ũrĩ haha no ũrenda kwerũhia Mwathani erũhie ngoro yaku. No korwo ũrenda gũcokerera Ngai. Mwathani aroiga njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera. You are very important before the eyes of God. No mũthĩ nĩ ũroiga Mwathani oya ngoro yakwa. Honokia nigetha tũtwarane nawe. Nĩ ngwenda gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ. Nĩ ngwenda kwerũhia ngoro yakwa, mwĩrĩ na meciria. Nduĩke kĩũmbe kĩerũ. Oya guoko gwaku na igũrũ angĩkorwo wĩ gũkũ. Nĩ ũkwenda Mwathani akũhonokie. Nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai kumanagia na ũmũthĩ. Ũtuĩke mwana wake. Oya tu guoko gwaku na igũrũ na ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre mũthuri ũyũ. Ndũgetigĩre mwanake ũyũ. Ndũgetigĩre mũirĩtu ũyũ na mũtumia ũyũ. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Are you there? You want to say, yes, Lord, save me today. Yes, Lord, I surrender my love to you today. Save me, oh Lord. Honokiawe Jehovah. Tauriawa honoki. Goroya kwere. We are still waiting for you. Just lift up your hand, I will pray with you. Just lift up your hand, I will pray with you. Are you there? Just lift up your hand, I'll pray with you. Just lift up your hand, I'll pray with you. God bless you so much, church. Ngai witũ atũteithie. Ngai witũ atũhotithie. Ona kumanagia na ũmũthĩ. Thiĩ ũkĩhoyaga Ngai, Baba nĩ ngwenda ũcenjie mĩthiĩre yakwa. Baba nĩ ngwenda ũcenjie mĩarĩrie yakwa. Baba nĩ ngwenda ũcenjie ũrĩa ndĩragũtungata thĩinĩ wa Karatina Parish. Baba nĩ ngwenda ũcenjie ngwatanĩro yakwa na cirikari angĩ. Baba nĩ ngwenda ũcenjie ona metĩkĩrie yakwa ya kiugo gĩaku. Nĩ ngwenda Mwathani ũngarũre. In Jesus' name, God bless you. Ngai tũmũhũre rũhĩ na tũhe ciugo njega.